Beteka iria ciathiũrũrũkĩirie ũteti wa Kiambu nginyagia igekinyeria kuhagũrũka ũrĩa warĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na ithenya rĩu rĩkĩihũrio nĩ ũrĩa warĩ munini wake James Nyoro nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma Nyoro wage toro agĩciria ũhoro wa kuihuria ithenya rĩrĩ. Nyoro hihi agĩcũrania kwaga guthura munini wa ngavana wĩna hinya ũngĩtũma amũthakĩre mũthako ta ũrĩa wathakĩirwo Waititu. Sindio? Na tutaendelea hivyo hivyo. Hindi ya kwihitithio gwake, atongoria matiganite aria maheanire ndũmĩrĩri ciao monekire kwendekithia giturwa gĩkĩ kĩihũrio nĩ mũtumia na maretwa maria makoretwo makĩgwetwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti-ini Nyoka Figathesha na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ruiru Esther Gathogo. Lakini Your Excellency, ningekuuliza ya kwamba na nimetumwa na watu wengi uconsider gender, kwa sababu kumepitishwa kule Nairobi ya kwamba governor akiwa mwanaume, governor deputy awe mwanamke. Nimesikia wananchi wamekuambia ukichagua naibu wa gavana achague nani? Achague nani? Wananchi wameongea. Adaiwa wero Nyoro uririkane gender. Ethetiguo. It's all right. Ndona Kiambu kwena gender njega muno. So it's all right. Wewe uri kuona kwagĩrĩire niwe governor, do the right thing. Mwena-inĩ wa arume maretwa ma Kariuki Ngarikanaga Kuyo na John Mugwe nĩ mamwe ma maria maraigwĩka tũnua-inĩ twa aingĩ makĩendekithia mamatungate gĩturwa-inĩ kĩa munini wa gavana. Ubalance region ya kwamba gavana akitoka Kiambu West naye deputy natoka Kiambu East. O mũcemanio Nyoro ekinyia kaunti-ini ya Kiambu arekora akĩgeria kũiguithia aikari a Kiambu mamuhe ihinda nĩguo atue itua ikinyanĩru, no ihinda rĩu no gũthira rĩrathira kĩwatho kuona gavana agĩrĩirwo nĩ kuoya ihinda rĩa thikũ 14 kwamũra munini wake nayo mbunge ya kaunti ĩmũthũrime na kũmũthukia kana kũmũikia nja thikũ 60 itanathira. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, appointment ya deputy ndĩkagĩrwo mathiko-inĩ ĩna na nĩkĩo ũraigua twĩna mathĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ugĩte. Rekei tuthiĩ tũthome watho ũrĩa ugĩte. Na nĩ ndamwĩra rĩrĩa tũrĩũka ũhiki haha mũkerwo ndũngĩ ti ũũ tũroiga. Koguo rĩ, rekei tũtige gwĩka roadside declaration. Nyoro eranĩire gũtigĩrĩra nĩeka kũringana na wendi wa aikari a kaunti ya Kiambu na nĩguo kũrigĩrĩria gĩthagathago gĩothe kĩgiĩ ithenya ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tunapoingia katika shughuli ya siku ya